Duridai. Dai. Que ama dai. Dai. Fruridai. Dai. Ora, que tu asamani ha ha, ora tu guga ne kuhega ni tu hega na guia. Nego tu menja fruri vitu ra do na mueno reko. Na neko me kete vega na neko me kete oru. Toro tu na mudama ki ogu tu oru mui gayu a kenyata. Na mudama ki date gura guo. No ne agi reko ruo uma. Wa bere amare tu a ni ego kuga jeta ko mora ajuguna. Bui wa pare ya kigo mari kamere ma wathani de maina na tu ha ha au go tuku wa to hegani hanini na tu menye furori tu rathi na mbere ate ya niki kiega niki kiuru ni ha turorete wa bere tu soke o hotuge tu rako graduate muigai mu uhuru muigai wa Kenyatta president witu mudamaki tondu wa guthie kuria sagana o ria turamwirire ha ha ete ciana cia geria kuhurana thini wa family ri no nginya woe ciana ciaku uciurie niki kiuru ni arekire wega muno no gwita andu acio arameta kuria sagana no reke tuge ona igawe go guo ri ni arahitirie kaundu keho tondu wa mbere ndungita andu uthiumere ati utume dio DC maundu ma magi umarehe kuguo the umatukanie na areha tongoria siasa no rera kumenya kiria kirakuria thini wa background yaku hau no horae tibie tondu kone nie ni uhuru wa muigai wa Kenyatta ri ingiroire adwa yakiereweke na tagataga ore whatever group they call them nginya women ile pu mathiaga uku gitagwa ngainu wa mama na agimetaga embrace all the way umwe agota hekire ohoro akuhi ohoro makuhi ohoro ucio makire ma marona gitirathi yoga kuria ground ini niguo mucoke mumenye uria mugucu that problem atorai inside down utine mudu nginya ma ndio ndio nginya ma MP utine mudu ingira na thimu yake ri ira hari njira njega ya kungania views cia ndu the tiere marakwenda tondu gutire kindu kiuru ta murata uri ureta murata ukwiraga uma uri urenda kuigua handu ha enemy uri urakwira uma uri akuri on the ground taru gude oni sabina sagia yuka hari ari no wega fiyo ni pro uhuru utiro ndo yuka hari kiri sai sika na kwira ABC that the akwira the ground is this na reke gwere ithe wagena muthamaki tuendete muno urahairwo horo uri gutari no kone we ndara uguo muthuri uri akwiraga haha uguo ri etha nginya wethe kure macinani wethe kimwana no kone gya changa kinyua changa ndo kugu gicaki kimenya gura kurathi na mbere kire ko kana gidia views ya kwira uri ground hi huana ti akuheni ha ne maina waka banda by the way ne gora tu ha ge criticize muthuri murata ugitwo MP wa kwanyu bitago Moses Kuria kone murahi no Moses Kuria kwihoro to ugurathi kwaria after that day mugramo hire that platform mugraire wa okire wa badi kemani gojiri mugrathire I wa ke goyo isongwa muzimu ethe andu are so critical by the way if you want to deal with the leadership mudu athaga those who are against you ukamarehe akwe mono na iko kwera kwa na muthungu leiga atiri bring your enemy so closer than even your friend to your friend are kwera ehe wakunikwega no ground tiguo kuhuana uhuru no athia muranga uracenjia to no amene uri kuhuana ona uta gutindo ikirwo na mundu mugi ndari he mere ohoro central they are against you your relationship with Raila Odinga and BBI etabo BBK BBI they are against it mirehe at your own kedia feria no o korea there ugwa he ni kuri ugwo tigo kuhuana the ground is opposite doka tugia terere heka undu kage ngwenda kuga ugwo twehere kugwo tondu ucio ni horo ai tukire eta ma MP macio reginene ni kumeta no mere makwira uma on the ground wa bere uhuru andu utindo kirwo uma ni thina uri uri ai kuyu ni kahwa ni masani ni paye drum ni mira na ne biashara to create a ground where somebody can do business ne oni otu fereete okoni fara fara ta isu mura thondeka kuguo ri urathondeka fara
igacoka thutha wa mieri iri tatu ri haru hamekira ri ithatu guo kibaki ekite kwa onyiri hiri ya president ri urekira kari akamwe karurimi igacoka thutha wa kire gekati ithana rekia he mutumia yikuria nyiri na ni field marshal muthoni akirima ni arate ta muno na na tu rapurochire araigatiri ni araheni tondu riri wa mwirite ni gucamania nake no gituma nginya gavana panyire ugituma yua kireta gwa johi ugituma wa johi ucio ndari akurehera mutumia ucio mutumia ucio tondu mukuru na miaka riu na ati the retiring age ri NITC ri kate seje ya kumweta tu state house ya kene umwira tiriri ehe ni mwaruire wiyathi ti gutwara gukure ta mbica hindi ya muroka ruringo stadium ati hindi oni guare thu nginya ni magavana gethagwo ni ya wajo yucio no hindi wa asoka iga te we busy maraiga we busy ni kimune na wa bururi mutumia to cio muwe ore to wa ke mathi kwanja wa ke mathi na daruire wiyathi ni murume wari kuo no yo ari kuo ari githakaini Uthiyo waya mutumia ucio umurehe hakuhe umurie kiri arenda ta ukona enda gukuhio blessing na ta ukona nikio turora twita bururi nikurekeria hau niguo ge invite muthuri murata githuku wa mwirani awotireke hau hangi ndega muno thank you muno moro ajuko na thai kirenyaga thai bururi witu thai gema thai nie nyambagia na kuririkania andu kuria bururi witu umite kuma the president day county ya Narok ugokira Kajiado county Nakuru County, Laikipia County, ginyoga kinyokorea Garbatura, kora kwa Thamburu na ndware ya korea. Tharakanithi ni kuo bururi witu ukinyite kou. Nie njetagwo githuku wa mwirani na marika mere mwathani ndi maina na ndi mugaci kwa mbere ya mathu. Nie ndirenda guthii direct to the point na point yakwa njerekeire kwi muthuri mugathe tithe wa ngina niwe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ni urekire wega muno na muthuri uri ndaigua hutia maundu mau guko uretete andu kuria Sagana though ona ndirakwandikire message nda ndirakwira it's never too late no either wangenare uretanite musemani ucio wi mucerere na ndiramini urathire musemani ucio wi mucerere hau ora tio point yakwa no though ni urathire wi mucerere ithe wangena kuma wathurwo githurano giekeka Duro come out Kenya region ona kwirando thank you ni undu wa guthura ni hindi urageragia gwika uguo rita ria mbere na ithe wangi na ndurari kwirando thank you ni undu wa guthura andu na mera uguo ithe wangi na turakuonera 18 urendete gu soft launch BBI no uraigua ground werwo tondu kiri na intelligence ura kuhana ri kind of urashai off ku launch BBI na hatiri maiti ya kuraunchi BBI toro BBI ri nituko kienda kumenya content yao neke no BBI no yaku na your brother ri mwajetie gutwira ginya guthirete na gandu tanya mwendo ya huduma namba uria kwetwikaga nga andu matiheagwo services ya nga wakondu kwa ya huduma namba kainyue mwina set mind mwina Raila ati ni mwe uria irenda kuga tondu we na Raila ni mukoretwo mukiaria atiriri BBI inakuja kwanza ni gutwira gwa ndu cio your brother ati BBI inakuja koragwo ena mindset yuri erauga ino athirite na ga ndu guo kire guo ati kiya eko aipu andu angi kire guo so ithe wange na in short ni ndirenda gukwira atiriri ni wega akorwo BBI inyu ni mukiwi na ni muri predetermined ona korwo ndaiguire ukiyurithia kiuria atiriri kaha andu angi mamionete anga kerikitwo kire guo no uraiga andu mionete ithe wangi na thuraku iria igire thuraku kumira ino urageretie kuraunchi BBI this time the ground is different ndakwira turakuonera 18 nginya hari urekaga ati kiri uguo how comes urambire gwita andu provincial administration kana karanja wa kibico na Matiang'i nio maorganizete meeting iyo urari nayo kou how comes ti andu aria erected popularly erected ni andu a Mount Kenya region ni urambite ni ungirambite gwita nigetha waranirie nao nio mathuritwo ni andu kana rimwe ni njiguo kibrag ukiuga ati mathurirwo ni undu waritwo riaku ri na niwite ni ona tene andu no maturaga mathuragwo ri he githurano gekikite 1997
Dhiro wa guito kia mbure. Tukethura ma MP SDP. Na kivakeno ware, na kivakeno ware kirea presidential candidate. Tuti adhuri ya kia makia DP. Idho wangena idho toko. Yeah, idho wangena idho toko. Tore ando independent minded. Niyo reikenda koko ni maidi idho wangena. Mwira adeketi ya negere wa vore wa mbuge. Niate, idho wangena Kenya. Adoma kwerora ili oguo. Na idho wangena sagana irona nirie. How leadership yaku air darkness todo leke gwere ona you are more visionary leader than any else in Kenya todo dread ogetuga adu are elected ni raia wabe guthie ku adu ati ware hero ni provincial administration ko atenyo me kuruta maoni na togo muthuri ya kwira critics yaku kana te gweti mutangatanga kana kutoereka kana ohote bora me taga formation ichi yori. Dure hede o giuga ate na mwadhureto na ruto mwe presidency. Ate adoa mwe neo mara hadpiketo, neo mekwa liyaga, neo mara rogamirira ne kriteria rekuera hodereto. How comes ora abete kwa jenasio, noko nilega neo na komit parliamentary group ne. Korare gete kwa semani na parliamentary group neke. Neke odaku era, toraku onore orede ete gweka, orede ete kodi kora hunch. Na toraku onire orede ate akamada ate neo machia mania nyamweo ya BBI. Todo hari odo predetermined na wa igoro. Nikuare behavior, are behavior ati rutaro a spokeswoman they do Mount Kenya region. Idu idu agena nego kuero. Ware head division iyo ware head town iyo mire head ore goeli de na arifaga ko iyo kazi ni bedi mogo be Korea Senate. Akiuga tere revolution ni re nere aginya si ana si ay. Idu agena doko menye doga create iyo. Where we are, where we the safe ground, here. Maudu Mareoreka, Maga Tueka, the Momaka Okohont. Na, go together how? Nanidoni Okugat, really, at the MP Mahoroke Verali, all the Taumeresa Kenyans, at the Mego taken a care of. The own argument Yaku very cheap, at the Geduran on the Kereke Kire, yeah, as a leader, at Okugat, the Geduran on the Kerekire, at the piece of Rekoria Kevera. Na niwe wego na kure ke kire korea na intelligence we nayo kana nugo raigire my MP mete kire ke ate gutire mundu akuire ri turonire my MP makihurwo makihurithio na ara maraheana nginya command manyitito ni kire oguo no tutirona wirite uri akibicho akoragwo e mbere yake nda guthie kunyita andu aria ngiri haha ri this time ri ni kire ane okay acio meku oguo nema. Ugora kugire he mutumio kwira gandu maheo biangana campaign gradire na bereri ni age kwire oguo I no ground wa kora miseta gate na akivirari ugutigwo kuri on the ground itho angina na ngire kienega da jito avuru wa mungeri gucokera karia makwa advice aga munene na ndurange kuririkanio hingo engi ndwethe waji kwa advice ndwethe uguo wako ni andu akivirari advice okuria kuothe kona ciothe otukanie ogenda maoni nogo nego leadership ruwe wathani waku itho angina nita wa King Solomon yakua hede ya moro we okire akiuria tiriri bavara mwathagana ya university ni mukwenda jike atia agithia keria kuri athuri aria kuru akiru ihi ndugatwathage uguo re bavanyu arekaga ati agithia kuri anake akirwo no tuike mohanda gukira kire uguo kingdom nogo atukana ya tukire ya Israel ukigia Juda na Israel. Rigo na ere, ugo nigo thiete go split bururi ito. Na niko atura ni ura atura niya. Na ore ni ura hadi lebego yo dhino wa Central Region. Na ura ameko yete united. Na ura ametika e divided. Rigo na wavure wa mungere. Rigo na tuwa hau hake. Mulega adhuli. Nikuwega dhairu lili. Dhai kirenyaga. Hemare tuwa ni jitago wafure wa munge. Guito nikuri ya nyeri loare. Hamari kameri mawadha ni di maina, ya retuwa ni mwagi, na di bari yake nuna. Nye, juga atiriri, nye daga tohega nye, ore mudhuri yo hukaka, na nye guwa bereri atiriri. Nye nye, da umao kudhoma gazeti yorori udona atiriri. Waititori. Mayagai. Nire kaize mwiri. Nire kemudo kekiri. Waitito. Oi, waitito.
Rĩu we waititwo rĩ, we ona nũgũ nĩ njega tondũ kũrite kũrĩa we mũ ritu. Niĩ ndĩ ndona ici ciaca cia kenyama ya Ngai. Nĩ wona ũrĩa kũiana? Ona ndikwaria ũhoro waku wa ititũ. We ikara hau ta nũgũ, we rĩo nĩ mahiti, cauri yako. Nĩ wona ciaca cia gwitũ rĩ, ũguo nĩguo ihianĩte. Atĩ rĩu ndĩonire rĩu nginya nyakinyua ici rĩu ta wa igũrũ na wa rũgũrũ, maroka harĩa gũcokanĩria. Nĩ ũĩ, atumia yani ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, yani mũtingi, niĩ ndĩrona atĩ nĩ megũtũcambithia by the way. Nĩ megũcambithia rũrĩrĩ rwitũ, atumia aya. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, we wa rũgũrũ gũtirĩ mũndũ ũgũtũmĩte ũtuĩke spokesman. Ona ĩkorwo nĩ ũrahikirie gathuri kau mũrahikanirie nako rĩ, ĩĩ wa igũrũ rĩ, we ndũrĩ spokesman witũ kĩrĩa, rũrĩrĩ rwitũ tũtigũtũ, yani thikĩrĩria wa igũrũ. Ithuĩ we are not ready kũigĩra bũrũri witũ igũrũ wa ndũrũme. Tondũ ithuĩ tũtigwathwo nĩ we atĩ tondũ we nĩ waraga kana nĩ wanĩkaga mboco ciaku kũrĩa State House. Listen, ũkorwo we very careful. Ithuĩ tũrĩ athuri, rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rwĩna athuri, na athuri nĩo matongoragia rũrĩrĩ, ti atumia. Nawe wa rũgũrũ rĩ, nĩgũndĩroraga atĩrĩrĩ. Wa igũrũ rĩ, at least nĩ mwega nĩ ndĩraigua makĩrana atĩ anga we ciara, anga we ka ũũ. Wa igũrũ rĩ, we nĩ ona nĩ ekũgĩa kara, nĩ ekũgĩa. Ĩĩ wa rũgũrũ, ĩĩ nĩ wa igũrũ nĩ ũkũgĩa mwana itigwo. Wa rũgũrũ. Nĩ ũraciara? Wa rũgũrũ nĩ ũraciara. Wa rũgũrũ nĩ ũraciara? Laikipe nĩ ũrena ũgoka kũgĩa mwana? Ah, nĩwe, rĩu nĩ tũraiguĩte gũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna rũnyondo rwĩna iria na rũngĩ rũtarĩ iria. Rĩu rũrũ nĩ rũkũgĩa iria. Nĩkĩo kana rũgĩtwaraga Brookside ĩĩ. Ĩĩ ona twahota gũkĩnyua iria ĩĩ. Magĩtige wana ũcio mwĩnaguo. Listen, niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rwitũ rwĩna thĩna rwa leadership. Tondũ atumia ona makĩũkĩrĩria ũũ rĩ, na athuri maikarĩte harĩa Kenyatta nĩ wana aratwenderia rĩ, ona he mũndũ ũranyandĩkĩra akanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ waragĩria Kenyatta unmaturely. Kwĩra mũndũ atiga wana unmaturely, na njĩra ya mature nĩ kũmwĩra atĩa? Ongĩra mũndũ atĩa atige ũrimũ na njĩra ya mature. Tondũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, Uhuru wa Muigai wa Kenyatta nĩ ũratũkiĩra wana, na niĩ ndĩrakwĩria wathani waku ti wathani mũkinyanĩru. Na ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ona kĩu ũragĩrĩte kũu Central, you know it from your heart, you will not get, and I promise you Uhuru Muigai, kĩrĩa ũrathiĩte gwetha Central, I tell you, and I swear, you are not going to get it in Central. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra ndĩ ta Wabũrũri wa Mũngĩ. Ona 90% of those Kikuyus you talk to, they did not even get, ona matinaigua ũrĩa ũramerire. In fact, they are not even supporting what you said. Ũrimũ ũcio ũratwarĩte wa kũgeria kuga atĩ nĩ mũrarehire tranquility, anga kĩbĩranga andũ matirahũrana na mahiga, anga atĩ we inyuĩ nĩyo nĩ mware. Ĩĩ mũngĩehera inyuĩ na Raila rĩ, mũreciria nĩ tũkũragana na Njaruo? Are we killing each other with laws? Nĩ kũrĩ na battle ĩrathiĩ na mbere? Kwĩna hostility atĩ ũmũthĩ Mũgĩkũyũ ndangĩthiĩ Gĩthumo? Nĩkĩĩ mũrenda gũtua inyuĩ atĩ inyuĩ nĩ mũratũrehe together? You are not bringing Kenyans together. Don't use that. Kenyans need development, Uhuru Muigai Kenyatta. We need hospitals. We need schools. We need roads. We need electricity. Okay. Eh? We need labor laws, brutality of police. We need you to ease the standard. We need you to ease the life of Kenyans. Yani mo Kenya ena maisha mali toto do. Ogedi kori 40, wera godioke na fetoro. Tothie crime in area. Forizi negu ireka adu. Ushuru, wahigora baane akuna forizi. Waya gora kamata toka na ka pick up nega kuna forizi. You know, brutality, situro na ginya divitari. Kwanza taro ratiri. Kuumete gatundu, we umete Uhuru Muigai Kenyatta gatundu. Gutire mochari, ado marago of law. Mochari ya gatundu. This is what this guy is selling us. Mucoke mwonjere atĩrĩrĩ, I tell you, ũtige wana na njĩra ya matua. Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũtigithie ũrimũ na tũtigithie wana. We are not fools. You cannot fool us all the time. Listen, we need development in
Kenya. Orimoyo mwena kwa BBI na orimoyo wago tuwate Torato unite na Raila. That's bullshit. You are not uniting any Kenyans. Moge kuwa mwode na anadrathe kila draigu atiriri. Kenyata ugeti atiriri. Ate igerigo nebazi. Orari kwa nebazi ogezie kwa uhuru we, totigizi okubafu. We nereozia anabazi. Orari kwa nebazi ya kumake noka na kayole. Oyo kada hiya na ate ya mayangai. Eno kada nike nizi yona katue ngobe. Ate agerigo nebazi. Uigwiri ya kiuga. Ate agerigo nebazi. Ozia anabazi lewe. Nekiore na goto erozia anabazi le uhuru mwiga ikinyata. Ore ya mogo we kazi kereli uhuru. We niego kwera rege na rege. We are not fools. Na wadhani waku, na kereore edha, dokuona. You will not get it in central. I promise you. And I know you know it from your heart. Kereore agereta donona. Onogo idie besa sigana. Because your fate comes from Mwenenyaga. Na Mwenenyaga has already made sure that your fate is sealed. Narure kukuya na neatiriri, reke idemwele. Turorio neadu atiriri. Tone turauga uhuru ati. Let me tell you categorically. Nia ako personally. Nie, I don't support Ruto. Na dire da declare Ruto todoa riri. Nie nyoka nie hura kiogo. Na kiogo kia nyoka no dira hura ni uhuru. The uhuru tu e president. Nie di hura agigo. Nie di kana hura nyoka kameti ni amutingo. Kano kameti ni agatagati gasoke gakuluma. Nie joe nyoke hura guo kiogo, na nyoke no drahura, nie drahura kiogo, na kiogo ne huru mwige ikinjata. I don't care about Ruto, korea rezie, kana korea marerana, kana neka madano, nie joe huru mwige ikinjata. No yoyena problem na rolele vito. You see, oh niku wadha niwa drahamu iraka. Deception, that's how the devil works. The devil is a deceptive person. Onanugu huru alokete sentru, danoka niodoa, Izuya Gekoyo, allocated for his own, selfish gain. Uhuru came to you guys because of his own selfish political gain. Daroka ni toro ni anenda kwedi ya kahawa kanyu. Daroka toro ni anenda masani manyu. Daroka na hiri yari anyu. Aroka ga toro ni odo, we, eroga merere, hake, tiodo wanyu. And I want you Kikuyus, and I want you my fellow central people to see this from the ground, mumenye ugu niguo huru hiana, and that's the work of a devil. Ugu niguo deception hiana. Orio kile kumuera, tumeneta maduraku, tumeneta ke, nidroka kumudo dekera, aloka niara sokavira, wira oriku. Niwira oriku kade ne turutagera. Which work are you talking about? Duru watu dekera kahua, duru watu mashani niado maramunya, meraa niado niagire kwedio. Atumia, pirate. Anything. You are not working for us. You are only cooking. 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 You are a letdown. And your work is devilish. You are so deceptive. And we cannot agree anything that you are coming to tell us now. You are a deceptive person like the devil. Na negodra akwira. Onakana ni odhiro korea doago ni nyukwa. Kala mami wanyu. Your fate is sealed. Where go ikarahau na mwenenya gane moko dilnake na wadhani waku niko kwera reke. Is so deceptive that you pull down everything that we have. Wadhani waku niko kwera reke. Where dure mudhamaki. Your work kada udhamaki waku ni wa Satan. Na niko kwera na gikoyo le atogo etekira oguo niko togo dinabere. You see, on a Bible you got three. Mwene nyaga ne uga three. Wadhani umanete na kwa mwene nyagari. Augete Israel. Augire ni wakame turati. Israel ni ya kiloni ni America na Britain. No. He says, when God are heodha makiwake, if you bless it, kana wawe tekira gaini akora adimaka. Augete, accept Israel and I shall bless you. Nemuguwa. Koguori, ona inyua do inyo muimushi dreda kumuiro, leta wafuri wa amuge. Ona mudama kio gaya reda kurehe, da kwera area ya kiugo kemwe, you will feel it in your heart that oyo noe mudama ki. Na gaya ugeti yo, muare ganaka na weti kira mudama ki usio, God is going to bless you. Tioginya akoro atere mudumu togu,
Tokinya akorwo ati ari mundu ati woka na helicopter. Tokinya akorwo mundu ina gorudi akorwo muthuri toyo kana to katani. Ugo niguo thamaki wa Ngai uingiraga. Agikuyu nyoba ya mobi. Nyoba ya mobi. Nie ndona kwina haro eroka. Tokonywa muma mwitikire ka murege. Itawa afuri wa munge. Kiroro manyabo. Kiroro manyabo.